Thengio muno mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na tore ngukwirite hau kabere ni ati ithaa ria keri nitugukorwo na mugeni na ni muini wa bururi witu wa Kenya na ni arikitie gukinya thini wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha tukorwo tukinyitana nake nigetha akorwo agituhe rugano rwake nigetha akorwo agituhe uhoro wa wini wake na muturire wake na nigetha twirute ni tondu gwiraga tabarira-ini ino na nguheage kumiriria kana kirigiriro kana mwihoko wati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ngakwira ati maundu no kwenda Ngai ugatua Ngai namba imwe ni tondu niwe ungikinyaniria rucio rwaku nie ngetwa Makumbi Pilot na kiria ngukwihoya no ati uthie na mbere ugitwaragiria kuhitukira Facebook fan page itu ni Gikuyu TV ona kana yakwa kiumbe ya Makumbi Pilot ona no utwaririe kuhitukira wora-ini yakwa ya Makumbi Pilot thiini wa Facebook ona kana kuhitukira Twitter handle itu ni @Gikuyu TV kana @Makumbi Pilot na no uthie na mbere ukijaragiria ona kuhitukira email address area neo info@gikuyutv.com na muthenya umuthi tugacererwo thiini wa studio citu ni muiretu muthaka ugwitwo Jerry Kaigai na ni okite nigetha tukorwo tukiaraniria nake na itekuria marigu no kumunyita ogeni nigetha akugeithie na kwambiriria hau atuhe rugano rwake mundu gwitwo Jerry. Karibu sana. Thank you. Kwa jukwero atia? Ni kwega biu. No akena ni kuingira guku gwa Gikuyu. Ndakena ni kuingira guku gwa Gikuyu. No kuona nyonaga no umuthi ndikuo. Thank you muno. Na no wona uria twina andu ega guku. Guku kwa. Maragũcogotha mũcogothere mwega. Wambere tagwo Togno wona ni aregire kuinuka na show yake arikirio o thaa 3 na ni aregire kuinuka Arekikare tu. Unake ni Kimanu wa Magui na akaigire na show yake na tinginyu ambagiria thaa 9 na riu ri ni okire guikara haha na akiuria Mugo Sun Park ni director witu na no ni andu wega karibu sana. Thank you muno. Riu kiuria kia mbere Jerry Kaigai no Jerry Kaigai ni kairetu kohere mehia Jehova aritwa riakwa ni Jerry Kaigai muhonoku Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thank you. Na Jerry Kaigai aciarirwo itura ririku tondu he andu ndiraigua makiuga aciarirwo Muthaiga ati ukarererwo Runda ati Makumbi matioi kende mere ni njiarirwo itura ritagwo Gatukuyu. Yes. Ni gicagi kuria wiguaga gicagi ndani niguo kuu handu hetagwo Kagambwa Kairi Gatudono maritwa mau ni mahana gicagi kuu ni gicagi ndigukuhenia Nairobi ni guka koguo umete Gatundu nyumite Gatundu o koguo akiruma Togno yeah ni bari no ndakui muno tumayanire guko field-ini ino haya Jerry Kaigai ugaciarirwo Gatundu na iyo ni county ya Kiambu na Jerry Kaigai ugucoka uthomere Gatundu kana wokire guthomera Nairobi? Thomeire ku Gatundu njiarirwo ku ni muthuri witagwo Dominic Kaigai na mutumia witagwo Jane Kaigai kana wa Mose gathomera o ku cukuru witagwo Kagaita Primary School nikuo ndathire ndi munini ngirikiria Makwa Secondary School principal witu hindi wetagwo Mr. W Tumbo nginya ni muririkanaga ndirikanaga biu koguo titene titene tondu ni ta miaka 7 uguo mithiru aiya ni ndeiganira last year acha de muikara ngue na niki thiri cia kwaga gukura thiri ni mahoya na kuria wega na kwaga stress ona toguo ndakimerire mariage wega niguo Jerry Kaigai ri wini niguo wa kuhingurira murango uria wa guku Gikuyu TV tatwire atiriri Jerry Kaigai gekaire tu kanini ri ni hari handu kabogothaga uguo gakaigua ta karanyitithania rwimbo rugatuika ati ni kanyitithania gicunje kimwe kia rwimbo tondu kuinari ti kaundu ungierera iguru gikoragwo gikiheo na iheo ni mithemba mingi riu goko wina kiheo gia kuinari wahirwo o kuma uri o munini uria wathondekirwo kiheo kiu riu nie ndanjirie kuina ndi munini ndi kanini fiu such that ati rwimbo rwekiragwo ngirira ngakira
yani we wahoreragio na rwimbo ndahoreragio na rwimbo ngicoka cukuru gwitũ primary ni ndatongoragia rwimbo ni ndoikaine muno koguo ri ndanyita atiriri wikana kanini biũ ri yani kiundu kiu wari nakio ni tondu riria urarira ri mamu wanyu ukirira ri ni amenyaga we no karendi ari hingurira riu thina ni kahora ni eguka kuria ri karendi ni gegucoka kahore rwimbo ni ruguthira gendi riu ni ngwanjia kurira ringi riu koguo we waigua rwimbo no gukira ndwabataraga ati gutinda ukiinainio rwimbo ni ndawa riu ni ndawa yakwa nginya umuthi uyu neke njuria atiriri utanathie nathari kana stand 1 ri riu tondu ni ukimenyire kwaria hindi ro rakirio na rwimbo no ndu kwaria no riu no wamenya kwaria ni gwathire kaundu uguo kiambiriria riu kunyitithania tugo twiri tutatu makumbi eke ngwire ndendaga o handu hothe ri na interfiaga onokorwo ni kanitha-ini tuthire na mami nie nguthie nyanjie kuhura ndarama riu yani igatuika kana karia ni gakirio ndiroka na rwimbo o handu ho uramihura uguo tari na formula no ni uraigua ni urenda igambe kaundu na ni ndirikanaga hindi ingi ndari kuu mucii ngina baba itu agioka kunyitwo ni kanju kanju ya moria kimuci kanju ni tumaceria twao no nie ndari mucii ngina kanju ya mwirire twakurekia ni undu wa mwana ucio raina aya koguo munini ni uririkanaga ati no wahonokirie baba wanyu ndamuhonokirie handu mumire ugwitwo Kaigai ukimuhonokia kuri moko ma kanju ni tondu wa rwimbo na hindi iyo ikirathi kiriku hindi iyo ndari class 3 class 3 yes koguo hindi iyo riu no wambirie kaundu kau ka rwimbo ndi class 3 ndainaga ni ta nduire ni ta muini wina miaka 10 ainaga tondu kuingirira wini ti kwiruta wina kiheo makumbi ti kwirutera ureruta ureka undu uria uwi yes na reke njuria atiriri hindi iyo ugithoma ri ni hari kaundu kana ni hari handu rwimbo rwa gutwarire ni hari kundu rwimbo rwa ndwarire tondu ni twathiaga gucindana na ni twahotanaga cukuru-ini ni twahotanaga muno koguo ngekora ndina iheo ti cia kuhotana githomo-ini no ni cia rwimbo koguo no waheagwo gikombe ati ni tondu ni urainire handu urarugamirira thukuru kuini wahonokagia kundu kuingi ona ni nyitirwo na tumahitia ngarekererio ngathie free ukarekererio tugerwo ire tugaka ni undu wa wini wako reke tukarekererie na kiheo kiu ri ungihota kuga atiriri tondu ni hari mundu ni aigaga atiriri ti itheru tariu ni ndaigua waiga ati no warekagiririo kana no warekagirwo mahitia ni tondu wa gukorwo ati thukuru ni uratamburika ati we ni winaga na ukendwo ni aciari na arutani na ciana iria ingi ni tondu wa kuina ni hari handu ungiuga atiriri ati wini ugithoma no affectire githomo giaku ni hatire handu wa affectire githomo giaku ona hanini koguo no wahotaga kuania mathaa ma kuina na ma guthoma tondu ma kuina ri ndungina wi kirathi kwi na ndagika iria muhetwo icio riu nicio muguthie kuina onokorwo ni macindano mekuo ri he ndagika iria muguthie kwiruta gu practice kwi ndagika iria muguthie iria itari cia kirathi koguo hatire handu wini wa interfere na mathomo mako koguo no eka wega wini-ini na ugeka wega mathomo-ini na njoke njurie atiriri he kiheo kingi hihi wari nakio tiga kuina ni kuina na kuhura indo cia kuina ndiarutirwo ni mundu tondu he kindu huraga gikarira makumbi ni njui kuhura ngita aya ni njui kuhura keyboard aya ni njui kuhura ndarama nona karoa karia gagicagi ndahuraga ngatura na tiatigo thecaga uru koguo ni gukahura na andu makarumiriria rwimbo koguo na ngita korwo hatuma na ngita ni ungiatuthakira ni ngiina rugima na ngita aya koguo no utike one lady ngita already ndiwe already aya aya ni ndona atiriri wini waku kweli ni kiheo kiambiriirie we munini muno no gitwarana nakio na reke njurie atiriri ni undu wa gukorwo ati ona thukuru ni urarekerwo mehia kana mahitia maria wikire ni tondu wa wini ri hihi undu ucio ni watumire gicagi
kuri aciari utuike ati no atuikire muremi kana ugituika nduri kaire tukega ati ni uthukirio ni wini tondu ni uramenya ni ona ndahitia ngero kaire tukaria kainaga gatikuhurwo aca ndiare muremi angikorwo wi muinire na ndereirwo kanitha-ini koguo ndiraina nyimbo cia kigoco koguo nyimbo-ini ici cire na mataro ndugekio na ndugekio wikio ya aciari irio kuu nyimbo-ini koguo ndingikorwo ngiina uu arafu njuge mugaru ndari mwathiki koguo ni ta kuga atiriri we ona ukimenya wi muini no kimenyaga ati ona kuria thukuru hari handu wini urahonokia gaga kuherithio ni tondu wa wini koguo undu ucio ndwatumire ati utuike muremi kuri muciari waku no haria ndahitia ri ni ndagikunyagwo ni ndarungagwo tabo twire hau ha gukunywo utwire atiriri tondu ndirona handu wina ruhara ri muciari waku urenda kuga no wahuragwo we munini ni kuhona ciahonire kwa mami to gukunyaga karia kanini ni okura thakame koguo we no ndugocokera uguo gwikite koguo no ugi atiriri muciari waku ndakurerete na gugutunia ati na kuga ati tondu ni kaire tugakwa gathaka ndigukahura koguo no ugi atiriri hadafu iria we nayo nginya ihinda riri yambiririo haria thi kuma kwi muciari koguo ungienda nigetha tuthie break iri ungienda kwira muciari uratwirorera atia uhoro konie wini tondu ta riu ica ikuini tukoretwo tukiigua mathukuru ni maracinwo ciana ni irathie gacina mathukuru warora mwana uria ciana iria iratuika icinite mathukuru ni ciana nini ukarigwo umenyo uyu wa gucina thukuru umire ku ungira ate muciari wi haria wigeire mwana ruthanju thi ini ngiuga atiriri mwana areka uria arona tondu makumbi ona ngirora thiini wa matura maitu ri gutuikite ati andu makienda kiundu ri no mathire bara no mathire magithukanga indo maracina nginya miti koguo ciana ici iraruta mitugo ino kuri aciari ni no njire muciari aikarie mwana wake thi na amuhe mataro maria magirire ni undu wa nginya muturire wa mwana ucio ahota gwikora hatikaini hindi yo kurahia ri ahota kuhira no korwe na mitugo miega ri no ahote kwigitira korwo ndari hau haria haracina thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugathie na mbere wega na tabarira ya gukenga muthenya wa muthi nona thiini wa studio citu tugeneirwo ni Jerry Kaigai na niwe wakorwo agituhe rugano rwake runini ni twaigua ati wini wa mucemire kiheo kia wini kia mucemire ari o munini ni tondu ona hindi ria rukenge arira akiragio na rwimbo koguo kaundu gaka kabiye kumucema ari o munini ni tukwamba guikiria hanini twirorere rwimbo rwake rumwe na ndugathi harani tondu ni ndirona ena karugano we gwiciragia ndari na rugano tondu gwiciragia ekunjira aciarirwo ha muthaiga agathomera runda na agacoka agaikara guko Nairobi no ndaigua ena karugano na ni guthie na mbere agituheage karugano gake nigetha tugie na kirigiriro na tugie na mwihoko ati rucio ritu ni rwega kuri umuthi gatuma kumbe pilot guko ni gwa Gikuyu TV tabarira ni ya gukenga ndugathie haraya kona igoro kuriwe muhei na munyamaruri kanuaga kwa kaioire ribaro ngashi werene wega ne maria ojekeire amokera igogo na riri mwathani dire kindu kingigi otago kuhe tigonyire thathaye ritwa riaku kanuaga kwa gaturega kugocaga thugire ndaya maito giciarwo na ngiuhiga nduri wandiga niwe otwikaga uteithio hindi ya thina na ndokirirwo ni thuka nduirira amukira igongona riri mwathani ndiri kindu kingigi otagukuhe tigonyire thathaye ritwa riaku kanuaga kwa gaturega kugocaga kageria mehomoro muthenya ima wa mwiri ona thayo wa ngoro we niwe menyi
twendaga kuhingiria amukira igongona riri mwathani kindu kingi kihota gukuhe tigonyire thathaye ritwa riaku kanua gakwa gaturega kugocaga na tondu betha na thahabu nĩ ciaku ndũrĩ kĩndũ mũndũ angĩhota gũkũhe nĩkĩo ndaotha ngoro yakwa kũrĩ we twĩkage kũringana na wendo waku amũkĩra igongona rĩrĩ mwathani kĩndũ kĩngĩ kĩhota gũkũhe tigonyire thathaye rĩtwa rĩaku kanua gakwa gaturega kugocaga amũkĩra igongona rĩrĩ mwathani kĩndũ kĩngĩ kĩhota gũkũhe tigonyire thathaye rĩtwa rĩaku kanua gakwa gaturega kugocaga amũkĩra igongona rĩrĩ mwathani kĩndũ kĩngĩ kĩhota gũkũhe tigonyire thathaye rĩtwa rĩaku kanua gakwa gaturega kugocaga amũkĩra nako kanua gakwa gaturega kugocaga kanua gakwa gaturega kugocaga Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokereria mitambo-ini ikereka-ini ria keri thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga na mũthenya wa ũmũthĩ tukagenerwo thiini wa studio citu ni Jerry Kaigai na nĩ wakĩigua nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake kuma munini na he haria twakinyia na noho ndenda tucoke nigetha tuthie na mbere tukimumenyaga na tukimenyaga uhoro wigie uini wake na uhoro wigie muturira wake nigetha tugie na kirigiriro we wi hau utari na kirigiriro ugie na kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku no rurikinyanira na rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na nigukwirite ati uthie na mbere ugitwandikagira kuhitukira fan page itu thiini wa Facebook na uguthie ukore Gikuyu TV na hau niho ugutwandikira ndumiriri okorwo ni gutugeithia okorwo ni rwimbo uratuhoya tuhoe na ni tuguthakira rwimbo ruria ruothe ungienda ithaa riri turathaka nyimbo cia Jerry Kaigai na koguo rwimbo ruria wendete rwa Jerry Kaigai ugakorwo ugitwitia na tugukena na tucokie ngatho na itakuria maregu njokererie kuri mugeni witu wa muthenya wa muthi mundu gwitwo Jerry tatwire atiriri ni twathi na mbere wega na twakeigua muturire waku oninini na uria warerwo na twakeigua no wareragwo wega tondu no wakunyagwo nigetha ndukagere njira itari njega na ngwiciana na okio uire tu waku nginya hatukinyite urungaririire uguo tondu andu aria matunagio ri nio tuonaga mari na irema maiyire na irema guku wathikiriria ukaigua ati mundu ucio ati akane arikia aka thukuru ni athire kunywa njohi akihingwa akigwa akigia na dent koguo twambe tucokerie aciari aku ngatho ni gukurera na gukurerera kanitha-ini reke turia atiriri kuma no waima gicagi na riu guko ni Nairobi waima atia gatundu wakinya Nairobi nie ngiuma gicagi makumbiri ndarikia form 4 nie ndiendaga guikara gicagi arafu kuringana na nie uria riu gwitu twahanaga ri nie ndiendaga thie na mbere na githomo nie ndahoire irathimo nyumaga renge yethere sister yakwa uria unjokete ri ari we athie na mbere na githomo nie kuko ndakinyire form 4 ngihoya irathimo na makumbi wira uria ndambirie naguo ni wira wa house girl haya ngiuma gicagi ndokire Nairobi ndi house girl we
hau nä gå tå tarä ria wega wä ra nä wä ra niä makåmbä ndiendaga gå ikara gä cagi koguo wä ra å rä a wokaga rä tondå nä ndoä Ngai enaniä ona gå thiä gå korwo house girl ti kuga atä kĩoneki kä rä a ndä nakĩo nä gä akua kä u no kä ambä rä ria na ndå ngä menya kana munyaka waku we nyumba yo urathiĩ kũruta wĩra koguo niĩ ndokire Nairobi ngĩandĩkwo wĩra wa house girl na ũkwenda ũgũka atĩa Nairobi kana no wakwĩrĩra atĩ kwĩna kũndũ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba haya niĩ ndera mami witũ rĩ akĩigua mũtumia mũrata wake akiuga he mũrata wake ũrenda mũirĩtu wa wĩra koguo mami twokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ndaigua atĩ nĩ arenda mũndũ wa wĩra ũraigua atĩa na kana wĩna ona matietĩkagia wĩna ma nĩ ũgũthiĩ kũruta wĩra ũcio ngĩmwĩra ĩni mũria nĩ waku ona ndũkorie nĩ mbia cigana atĩ mami nyambe ndĩkore nĩ ndathiĩ magara reke ngone ũtheri tondũ nĩ njũĩ mbere kũrĩ na ũtheri rĩu ũguo nĩguo ndokire Nairobi kũgerera rĩu mũrata wa mami mũrata wake akĩenda mũirĩtu wa wĩra koguo hena gatĩini hena handũ hena nginya thandi party nĩgetha ũkinye Nairobi igire atĩ nĩ mwana wake ũrenda wĩra ũcio koguo igire reke ngorie koguo reke njũrie atĩrĩrĩ he kaũndũ ndagũthoma o tũkĩarangagia ũguo koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kwanyu mũtiarerirwo na nyama ũrĩa ngwĩciragia atĩ nyama mĩgate mĩcere pilau icio makũmbĩ rĩ ciarĩ kuo tondũ gwitũ ndũngĩagire kanyama in fact ona nĩ waregaga irio tondũ nyama nĩ mũrĩte mũno no wĩra nĩ ũkũruta wathi magĩrĩ ibuti rĩaku ũrĩme kwĩna mũndũ wa wĩra nake ena ibuti rĩake mũrĩkie gũtirĩ gũtũnia atĩ ndũkarute wĩra wĩra gwitũ no nginya ũgĩũkĩra nĩ ũyũ ũrĩa ũgwĩka mũthenya ũcio wa ũmũthĩ koguo nĩ ũĩ koguo kũrĩma nĩ ũĩ mũno kwanja na rĩu rĩ he maũndũ maramakia tondũ andũ arĩa makoragwo maigaga atĩ nĩ makoragwo na rũgano rwa kũrĩma rĩ karaga maũndũ we nĩ ũrakĩona koguo kwanyu nĩ mwathimagĩrwo ibuti ũkerwo Njeri no nginya ũrĩkie ibuti rĩaku nĩgetha ũcoke ũikare thĩ ũrĩe koguo ũgakorwo atĩ we nĩ ũĩ atĩ we wĩ mũirĩtu ũraruta wĩra kuma ũnini-inĩ reke njũrie atĩrĩrĩ gũkũ woka kũruta wĩra rĩ wĩra wa nyũmba rĩ na ndwarutĩte rĩngĩ handũ hangĩ rĩ nĩ experience ĩrĩkũ wagĩire makũmbĩ ũndũ no gũthoma ũkonio ũgwĩka ũũ na nĩguo ũgwĩkaga ũcio nĩ wĩra no ũrĩa maikaraga rĩ ti inyuĩ mũikaraga ũgũkorwo ũndũ ũngĩ koguo no nginya wĩtĩkĩre gũthoma nĩgetha ũhote gũkorwo wĩra-inĩ ĩmwe nao ũndũ wothe nĩ kuonio hatirĩ formula na nĩ ndeĩtĩkĩtie niĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ingĩremwo ona ingĩneo ndege no ngũtwarithia na njũrie atĩrĩrĩ gũkũ woka rĩ nĩ ũramenyerete gũikara na aciari aku na arĩa mũciaranĩirwo na andũ anyu na gũkũ woka nĩ kũndũ kũgeni ndiũĩ kana nĩ ũrona ũkũhota atĩ kũ-adopt maica maya wakora mageni kwanza ma taũni na ũriganĩrwo nĩ marĩa ma gĩcagi na ũcenjie mũikarĩre waku wa gĩcagi nĩgetha ũhote gũikara maica ma taũni makũmbĩ ũrĩa tũmbĩtwo nĩ atĩ ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ US nĩ ũkũhota gũikara na mũtũrĩre wa kũu koguo niĩ kũringana na ũrĩa ndonetio na ũrĩa ndendaga hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndoĩ no nginya thiĩ ngabane nao ningĩrane nao makũmbĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ wathiĩ nĩ wonio ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrĩrutaga koguo mũrĩ ũranio kĩũria rĩrĩa ũrĩruta ũrĩa ũterĩtwo kana rĩrĩa ũrĩaga kũruta ũyũ wĩrĩtwo koguo niĩ ũguo nĩguo ndathire ngĩingĩrana nao ngĩmenya raini ciakwa ngĩmenya raini ciao itirĩ cia hĩndĩ irĩ ciahutania na ngũrie kĩũria kĩngĩ ũkĩruta wĩra ũcio wa nyũmba rĩ nĩ kũrĩ airĩtu angĩ a nyũmba maigaga atĩ kũu no gũtecwo na niĩ ngĩmarugĩra nyama kũu nĩ gatheri ka hwaĩ na ndĩagĩra riko ndamacabu table room njokaga ngaingatwo riko kũrĩra kuo kana hau kanyũmba ka mũruti wa wĩra kena hau servant quarter kũu kwahanaga atĩa kau makũmbĩ reke ngwĩre ona ndahetwo rĩtwa house manager niĩ ndatiritagwo wega na nginya ũmũthĩ ũyũ family ĩyo nĩyo mũtumia ũcio nĩwe my role model niĩ
undu uria ndinaguo haha makumbi ndutite hari we thomete hari we andwarithagia ta ndi mwana wake gutire ati guthie gwa servant kuotha ati uruge in fact nie ni ndegaga kiria gikurugwo yakoraga irio nduge turugire ki umuthi ona ndoi nie undu ndamenyaga makumbi wira uria ndiraruta nao makahe gitio na ngikorwo we wi hau niguo wikaga muiritu waku aruge ari nyama eke atia kiria urahanda no kio kagetha na mwana waku he andu akahingiririo ari angi magiko thengio wono mataro mega uratuhe Njeri Kaigai tareke turia atiriri we ha ukiruta wira wa nyumba ri tondu thaici ndirona hana kuruta wira wa nyumba watigire atia waimire atia kuma kwandikwo nyumba ugicenjia muturire waku no kiambiria kwĩikaria makumbi ndaruta wira wa nyumba ni ndahotire kuhonokia mbeca fulani ngiona riu ici ni ikundihira kaundu karia ndendaga gwika kuko nita kuga mutumia ndagutunyaga mucara aca nie ndiatunyagwo ndiatunyagwo na hanini na ndio kandi ukigua ukiritohirwo tugikuria hihi waheagwo mucara wa mbia ta cigana nie makumbi ngithie kuu ri ndaimire gicagi ngirehagwo nderwo ngurihwo 3,000 no kahinda ka mieri 8 rire ndaimire kuu ndarehagwo 11,000 yes koguo nitakuga wira waku wathire ugithondeka wira nake mukwandikia kiona muiritu uyu ni araruta wira wega agikuongerera nie makumbi ni ndamenyaga wira wakwa ndokiraga ngandika karatathi wira uria nguruta muthenya wa umuthi to nginya ndute wira wothe no ndute tumawira several na tukorwo twi tumawira tutheru no kona kenie gukena ningi rucio ndute tungi itanaruta handu ha kuruta wira wothe ati akore ni thambiri indo ndathambia nyumba ndahura nguo ndaruga ndatuguta aca wibangire uri urikaga wokira ri wanjio gwiko nginya irio uraruga aba wecirie ni ki uraruga na guthie guikia ciothe hamwe korwo na kamubango kega na uguo niguo makumidi ndathire ndu wa gwibanga gwakwa ngakorwo ndina karaini kega ongagirirwo mucara o wiki aya niguo ona kiro atoma ndiriririe ri ni kure irio rugite makumbi kuruga ni njui tondu ariri ni ndi murugi no hau ahutia ri ni ndaigua atiriri na ini ogerete ni ndaigua mundu we kuruga ndarigaga mundu we kuruga ndarigaga ni tondu kuruga ti kuruga ni kuhariria na uria ndaigua uharagiriria ri tuirio tuona tugithie haria riko ni tukuhia tuhie wega na mundu uraria aigue ni kindu kiega araria kindu tigana na uhoro wa thufu uhoro wa mboga aca ruga tuirio twaku wega tarira ni kwageire riri nginya maundu mangi ungietha kaundu kangi titakari umenyerete uruge kaundu kangi na nguria atiriri tareke riu tume hau tuge atiriri waima atia kwandikwo na ni watwira ati ni wahonokirie tubeca waima kwandikwo wahota guthie riu gwitegemea riu no ambeia kwĩikaria riu ndaima kuu ri ndathire ngiriha cukuru ya editing ya ku-edit ngithoma mieri 8 ngicoka ngietha wira Nairobi riu ndaima Nairobi guku gwandikitwo ndathie ndathomera gicagi arafu riu ndaima gicagi ndacoka Nairobi riu ngiruta wira wa editing kwa editing koguo riu we no utukanie mbica wega muno wega fiu na woka ri tondu ni wagithoma kothi ri ya editing woka no wokire wonete wira oro rimwe ndokire nyonete wira o rimwe mundu ria wanyandikire wira ri no wa gicagi na mari hando na maitu itu mami itu akimwira ngania arathomera giki na giki na mami ni oyo icio ni cioraini ciake akamera ndagiuke ndimuhe wira na hando ingi mu fix uguo niguo ndaimire gicagi koguo we kindu kiria kiangenia ni atiriri wina connection njega ni muiguanite na andu nginya agicagi koguo hindira mona kamweke handu ri ni maraiga kairetu karia gakaigai nigetwo koguo kona muturire waku ona wakuria gicagi ni muingiranite na andu na nikio urathie kuona ati ukiuma haha ugakonektwo handu-ini hangi na Ngai agakorwo aguteithĩtie muno niguo tugagikena muno nitugucokereria mitambo-ini nigetha utwire rwimbo ruru rwa mbere wa rekodi atia kana gwokire atia ukirekodi no mbere ndaya nitukwamba kwirorera rwimbo rwaku rumwe na nitugucokereria mwiroreri guku ni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu no aigua o mothe uria rugano ritu rwagirite twina Njeri Kaigai thiini wa studio citu
na no aratahe rugano rwake rwigie muturire wake na rwigie wini wake na ukaigua atiriri Ngai aramuruta kuma riri-ini umwe akamutwara riri-ini uri ungi na nawe niguo ngwiraga ati iko ciothe ungitua Ngai namba imwe akoragwo agiguthondekera muturire waku kuma riri-ini uyu agagutwara riri-ini uri ungi nigetha rucio rwaku rwagirira. Nie ngetwo Makombe Pilot tuikirie hanini twirorere rwimbo rwa Njeri Kaigai na nitugucoka mitambo-ini thutha wa kahinda gatari coho. Monini no reude mokoro na ude kiugani endire dona modomo thiguna matiganeirio kana ciana ciake ikihoyaga kuria. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Machiko iguaga ikainaina muhone ciguaga mugambo waku thocige njukiriro kandoerera hinya waku Ngai ni wa gwetigirwo. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Matoma kwani magothikireirie ariana nie Ngai we utacenjagia kiugo giaku ni gicenjagia maundu. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Ihoya riakwa ni rimwe Ngai wakwa uhe hinya utegutania magerio utheri wakwa utherere ngoro yakwa matuko mothe ndure njĩra-inĩ ciaku. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Niene toe Ngai wakwa ri muoyo, niene toe Ngai wakwa niaroka na ndari rione mwaka ndiganiria kumare ukinya ngare kia rugendo. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira ya gukenga ningetwo Makombe Pilot na muthenya wa muthi twina Njeri Kaigai thiini wa studio citu cia Gikuyu TV ni muini witu wa bururi witu wa Kenya na wakigwa karugano gake ni gathaka we
otoria ahana ni tondu kwira mundu wendetwo ni Ngai ni akoragwo na karugano na nikio urona Ngai amuturite akamuthondeka uguo koguo he handu ambiriirie nigetha onawe we uratwirorera kana uratuthikiriria ugie na kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku no rukagira nikukuritio tutumire ndumiriri guku gwa Gikuyu TV na ngona mundu retwo Gituke C Mwangi agakanjira ngugeithie muno mundu retwo Shiko Veronica Ndungu akaiga ekario bangi na kuu no gukenga na hena mundu retwo Wili wa Kamau na akaiga ati twi smart thank you muno Wili. He mundu retwo Lusingige mwekuo tandaka smart na andikite karugano kangi na nginya haria ukiuria kingi arakuria ati yone gokuria Pauline Wachira tuned at Kamuthi and you are very smart. Hena mundu retwo Marceline Kimani akaiga mkopoa na Charity Maina akaiga mko smart. Andu aingi ni maratwira twi smart ona ndikuga twi smart uguo wakomu Ndungu nake akaiga wow uguo ni kuonania show ni ramuingira wega biu. He mundu retwo Miri Mugo na akaiga ati mitambo-ini muno kuma kuria mwena wa Jogoo Road na akaiga ati show ni njega na ngeithie Njeri Kaigai. Mundu retwo Bethi Maina nake akaiga please Makombe Pilot ati demo connect nawe okay thutha uyu ni ngukorwo ngikwariria aya hana Kinuthia akaiga mko smart direct sawa na nguo icio cianyu ni thaka muno ucio ni Esther Steve na mundu retwo Anu Wambui nake akaiga mko smart. Andu aingi maratura twi smart ni wega oi Ngai amurathime Wanjiko Fidelis akaiga kwa Mathore kuu ni mwena wa Arari akaiga tuko mitamboni naweza pata wapi album yake ni gutwirira. Hena mundu retwo Margaret Jerry show iko poa na inakuanga poa kila siku lakini ya leo iko smart sana. Thank you muno Ngai akurathime na ngona atiriri tutina mathaa maingi twina ndumiriri nyingi ta magana na magana na tutingihota gucithoma na reke nguria atiriri Njeri Kaigai ni tondu wena rugano raihu na rugano rwaku ni rwega muno ni ruratuma mundu kuri andu macaguraga mawira kuri andu maigaga atiriri ni tondu ni thomete ngathoma secondary ngarerwo wega gacoka ngaciarwo ndi muthaka ni ndingiruta wira wa nyumba ndingiruta wira wa marigiti akandingiruta kuri andu macaguraga mawira ta itanamba gukuria kiuria kiu kingiri tamba urore kamera iria tuwi wira mundu uri ucaguraga wira atiriri no korwo ni athomete no korwo na degree na wira ni wagire no riu neigite eguikara nyumba tu na certificate cie hau ta mwire atiriri tariria mundu uhoro wigie gucagura wira ni ngiuga atiriri Makombe mundu ndagirwo ati tondu ni uthomete riu ucoke ukaige certificate ciaku amba woe kamweke karia uri nako wambe withime nako utanamba gukorwo engineer area wathomeire ri amba wirute kana uhote guikara na andu haha wona hathi na mbeca ni mbeca gutire mbeca irio retha kwa engineer ati na guku gwa thitima ticio ire kuo ambia haha Makombe tiga gucagura wira ndungihota kumenya kana haha wambiriria niho he kuma riu kioneki giaku kiria wonire o haha muriri ni ukuigwa herwo na ni turetha mundu wina kina uge na ndi haha na niho kuonera kamweke ningira andu matie gucagura wira ona wi muiritu tiga kuga ati ndingiruta wira muna ndingiruta acio matwarithagio thie ho umenye matwarithagio ha tucoke kiuria kingi wini nigetha umenye ati no urekodi rwimbo niki undu kireko kiu giokire ukigwa ati niu nehena rwimbo rwa Njuka Rugeni thiini wakwa na rwimbo ru tiria nyinaga kanitha-ini ti nyimbo iria ciandikitwo mabuku-ini na ti rwimbo rwa mundu nie Makombe kuma ndi kuria gicagire ni ndandikaga nyimbo ni ndakoragwo kiundu kiu ni giokaga no ndiari na uhoti ucio wa kuina ona ndi kanitha-ini gwitu ri muhunjia kihunjia rwimbo rugoka o hindio na ngandika koguo nie ndari na nyimbo no kahinda ga kuina niko gatakinyite hindi ira ndokire guku Nairobi riu uhoro wa video-ini ri ni ndahotire kuingaingira riu uhoro-ini wa wini ni ndonaga uria kurathie uria maraina niki kira fatarania niki gitarendeka riu ni ndamenyaga ngianjiriria kuina ri kuoya giki na giki na giki no tondu ni ndetigiraga ri ni ndoire nyimbo ciakwa ngietha mundu
wetagwo Isaiah Ndungu uyu inite kanya kanya ngimwita ngimwira andorere nyimbo ciakwa tondu ni ndirenda kuina Ndungu akiendorera akinjira haha uge o na ni tugietha studio ya audio ngithie ngirecord audio ngioya video uguo niguo thabari yakwa yambiririe na tereke nguria atiriri ni kuri andu maigaga atiriri nie recording ya mbere ni ndahingicirwo mbeca ciakwa ikirio ngirutirwo kindu gitangenirie we recording yaku ya mbere waiguire hana atia nie yari njega ndiareirwo ndathire kuri andu honest matari na maundu matire na ungumania nie hatire kindu giakwa kirikiora oko ni mbeca ici warihira ni kuinora ina audio niyo wekaga ya video taguo koguo no twire studio ria warekondeire rwimbo rwa mbere etagwo Dede Records Wasami Gitonga ni ndetikitie muno koguo ni ndaigaga angikorwo muini munene athiete guku na nie ni kuo nguthie ni ndetikitie muno koguo audio yaku ni yagukenirie na reke tuke haha video tondu naho ni hangi mundu ahingicagwo ukaigua mbeca ciaku ni ciorera video-ini we ni wahingicirwo kana ni wathire no kigwa moko-ini mega nie kwanja munyakoria ndani naguo mundu uria ndonaga unginjoya ri ni wa gwitu gicagi no ndiamenya koguo riria ndathire tukiaria nake horo wakwa ya video ngimenya ni wa gwitu koguo ni andutire kawira kega na mbeca cia thi tondu na ndambire kwiaria ngimandoka kuri we na ndirenda video njega no mbeca ciakwa cikinyite haha no tondu ndiri umuthiri tikuga rucio ni ngaga rucio no tukorane hangi na ndihe o ringi rwimbo rwaku ruria watungire rwa mbere rwitagwo atia rwimbo rwa mbere rwitagwo amukira igongona ruria ndambiriirie kuruta rwitagwo amukira igongona ndenda utuhutirie okay ruthiaga uu amukira igongona riri mwathani ndiri kindu kingi ngiota gukuhe tigo nyihire thathaia ritwa riaku kanua gakwa gatore gakugocaga na Ngai ni akurathimite muno tondu wambiriirie rwimbo rwa mbere na rwimbo rwega ndui kuri andu maina makaina CD ta 10 rwimbo rutari rurendeka makumbe ni favor ya Ngai na gacoka ngona atiriri ndireciria ona aciari aku ni makuneanaga muno kwi Ngai nima ni mahoya mao manginyitie haha koguo no wambe cokerie muciari waku ngatho mamu wanyu baba wanyu ndimere ni thengio ona ni undu wa kunderera njira-ini cia Ngai na ni undu wa gukoragwo makinyitirira na mahoya menya keria ndinayo muthi ni undu wa maru mao ni thengio muno ndakena muno tondu ngoragwo ngira mwiroreri wakwa ati hingo ciothe agatuaga Ngai namba imwe tondu utuite Ngai namba imwe maundu maku mathiaga wega na nduri kundu uri koragwo kihingicwo ni tondu Ngai ni ari gutongoragia reke ngurie kiuria kingi kuma rira wambirie kuina nginya riu winite volume cigana makumbe nyinite volume igiri iyo ya mukira igongona ndamirutire mwaka muthiru mweri wa keri arafu riu naguo mwaka uyu mweri uyu urathirire ndirarekereria ino ingi ya keri riu ino ya keri iretwo atia ino ya keri etagwo ni andathimite featuring Nguru wa Bara taturia ona ni akurathimite ni ndirona no taturia atiriri uhoro wa Bara wokira uhoro wa Bara makumbiri wokira haha mundu ndagakue ngoro aria maragiginyana nio maregwatira koguo urwe Bara either ni wira uraruta rwa no ukuhotana tiga kuona muthi gwathiu ugakua ngoro ugacokia indo ciaku rwa Bara ni ugukinya haria kioneki giaku kiriri nigukinya ho wagiginyana gitigukinya wacoka na thutha okorwo ni guthoma urathoma ri giginyana na no ukurikia undu wothe ureka giginyaga rwa Bara ginya ukinya haria uthiaga tatwiri atiriri ni kuri mundu ugaga atiriri munini kana ona githoma kana akinyite handu akinya handu heho akaiga atiriri nie he muini wa ngucagiriria ngaigua nie ngenda gutwika tang'ania ndi kana we ni hari muini uri wa kuguciririo kaigua nie ndiria Ngai na tang'ania ni ngagoca Ngai muini wetagwo Nancy Mugure agite ahoi ngoma nie ni akenagia biu na nyimbo ciake ciothe ona gutire rwimbo itoi ndainaga ni ta rwimbo rwako na ri murori mwega muno ndi ngumumenya tondu ona tumite itura rimwe umugeithie muno tacoka unjiri atiriri kuma thengia ya gukorwo kiina
nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wĩkaga nĩgetha wĩonere mũgate wa o mũthenya? Nĩ ndutaga wĩra wa alarm system. Nĩguo ndĩrenda ũtũtarĩrie. Wĩra ũyũ rĩ nĩ wĩra wa gũsecure maũndũ. Nĩ tũrutaga wĩra wa kũiriga na waya cia thitima. Na nĩ tũrutaga wĩra wa gwĩkĩra cameras, CCTV cameras mawĩra-inĩ, maobici-inĩ. Nĩ twĩkĩraga icio nĩ ũndũ wa intruders, ukamenya ũrĩa gũthire na mbere. Okorwo nĩ ta ũici uma kuo nĩ ũkwĩrorera ukamenya gũthire atĩa. Nĩ twĩkĩraga kamera ingĩ nicio citagwo nani cameras. Icio nĩ iria wĩkĩraga mũciĩ. Rĩngĩ ũkĩenda makũmbĩ nĩ tuonaga tũ clip atĩ ciana watigĩra mũirĩtu wa wĩra mwana rĩ nĩ arahũrwo, araheo irio. Nĩ twĩkĩraga kamera cia mũciĩ citagwo nani cameras. Ũkahota kũmenya hĩndĩ ĩrĩa utaima kuo mũciĩ rĩ gũthire na mbere atĩa. Na nĩ twĩkĩraga gate ciitagwo automated gates, nĩ iria ũhingũraga na remote. To nginya ũkorwo hena mũndũ ũgwetereire akũhingũrĩre gate. Wĩna alarm yaku wakinya he gate yaku no kũ press ĩkahingũra gate ũgacoka ũkahinga. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ wambĩrĩirie wĩra wa nyũmba. Ona kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩrĩrĩ, kumbe mũndũ no ambĩrĩrie wĩra wa kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na acoke akinya handũ akorwo rĩu ona ena kambuni yake. Nĩguo koguo no tũmĩrĩrie mwĩroreri wĩ harĩa atĩ wĩra ũrĩa wothe angĩona ndakarore mathomo harĩa athomete nginya ha, ambe arute wĩra ũrĩa ũroneka na hau noho Ngai ekũmũrathimĩra amũtware level ĩngĩ ya mũtũrĩre. Tondũ we ndũtũrĩte ũrutĩte wĩra wa nyũmba. Aca rĩu ndanjirie kwa wĩra wa nyũmba rĩu thaa ici ndĩ kwa Hawkeye security system. Na hĩndĩ ĩyo kũruta wĩra wa nyũmba gũtigirĩtie nginya haha. Koguo no twĩre mwĩroreri atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na reke ngũrie kĩũria kĩngĩ tũgĩthiĩ break ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũini rĩ nĩ harĩ ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ mũini nĩ ũnjĩkĩire kaũndũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina? Makũmbĩ ũini rĩ no njuge nĩ favor ya Ngai, tondũ ndaina album ya mbere nĩ yandwarire handũ ona nĩ yaheire karĩtwa ngekora atĩ makũmbĩ ũrĩa ndonaga rĩ no hote gũikarania nake nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ. Na album ĩno rĩ nĩ ahotire kũhe mbeca cia kũruta rwĩmbo rwa kerĩ. Ona korwo ndiacokirie mũno rĩ nĩ yaheire mbeca cia kũruta rwĩmbo rũrũ rwa kerĩ. Koguo no wambe uge atĩ rwĩmbo nĩ rũtũmĩte ũnyitane kana ũikaranie na andũ ũtangĩeciririe no ũmakinyĩre na rwĩmbo no rũkũhete kanyamũ. So he kĩũria kĩngĩ ingĩkũria, nĩ kũrĩ mũndũ wĩinaga agakinya handũ no o hau gatagatĩ-inĩ akaigua ĩkaĩ hihi ndainaga ĩkaĩ hihi itetĩtwo kũina. Nĩ ũrĩ wakinya situation-inĩ ta ĩyo we hihi ũgekora handũ ũkaigua anga wĩini anga ndũrandwarithia wega kana he kĩũndũ ndekwo nderira kũina? Makũmbĩ reke ngwĩre mũndũ ũngĩkinya hau rĩ nĩ ũrĩa ũkĩte ũini-inĩ ũhana ta biacara, arenda gũtua ũini nĩ biacara. Ũngĩũka ũguo nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũkua ngoro. Tua ũini nĩ mwĩtwo wa Ngai wa kũhunjĩria andũ ake, then maũndũ maya mangĩ nĩ megũgũbuata. Thengiũ mũno mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Gĩko TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ tabarĩra ya gũkenga na tũthiĩte na mbere wega mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgeneirwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ Jerry Kaigai, no akĩigua ũrĩa arakũmĩrĩria na agakwĩra atĩ no wambĩrĩria na wĩra mũnini mũno, nĩ tondũ ona Bibilia ĩrauga atĩ ona kĩambĩrĩria gĩaku kĩngĩoneka gĩ kĩnini mũno mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Koguo weka wĩra karĩa ũraruta thondeka harĩa ũrĩ no harute wĩhokeke, nĩ tondũ wehokeka na kĩnini Ngai nĩ agakwĩhokera kĩnene, nĩ tondũ we ehokekire na wĩra wa nyũmba na rĩu Ngai akamũtua mũini na akamenyeka bũrũri-inĩ wa Kenya, na to ũguo wiki akamũhe nginya mawĩra mangĩ makwĩonera mũgate wa o mũthenya. Koguo onawe akamenyaga rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũkwamba gũikĩria hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩyo mũthĩ ya gũkenga. Niĩ Ngetwo Makũmbĩ Pilot kwa Gĩko TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ingi mitambo-ini na tuthite tutirihite tabarira yo muthi ya gukenga muthenya muthi ngutikite muno ni gucererwo ni Njeri Kaigai thiini wa studio citu na ngona andu aingi ni matutumeire ndumiriri nguhi no mathaa matiratwitikiria no ngihutie cigana ona ta Samuel Kigambo wa Mbugu araiga Ngarari gari muru kama kawa na leo mko smart sana ngeithiria mwiretu ucio mundu wetu Miri wa Njiru nake akaiga twikuo muno mwena wa Thika nake mundu wetu Blessed Kuria wa Mutogoni akaiga kama kawaida Gatundu South constituency na Ruth Karuga nake akaiga mwikuo muno Megikehi akaiga Githurai 45 na ni arerorera gukenga nake mundu wetu Sonko Kirathe wa Kayole akaiga tuko pamoja Wanjiru wa Ndoro nake akaiga very smart na tuko chonjo kabisa na Pastor SK Kamau akaiga pamoja Wili wa Njeri akaiga Thika na tuko tuned Njuguna wa Ruthuria nake akaiga tauni gatagati no gukenga Tamba tukinyie hau nigetha tukorwo tukihe Njeri Kaigai kanya mundu gwitwo Njeri Kaigai ndirona mathaa matutwarite muno na riu ni ngwendaga riri rwimbo ruru rwaku rweru ri ni ngwendaga utige watuhutirie hanini nigetha njoke ngurie kiuria kiu kingi koguo no nyende utuhutirie hanini tu riu kuri andu maigaga ati muria ti winite ni kuinirwo arainirwo ni gutungatungite akainirwo Tuguterie rwimbo rweru. Okay. Rwimbo ruru rweru makumbiri. Rwimbo namba imwe rwitagwo Nguru wa Bara. Ruthiaga uu. Nguru wa Bara nginya ndoranie. Ona korwo no gukwati uhoro. Uhoro motwike ngo yakwa. Nginya ngakinya kuria thiaga. Ni mamundu uma na nganja ni igua kweli ni rwa Njeri Kaigai. No hera rwimbo rungi ungihutia raini imwe ngehutia rwimbo namba 2 rwitagwo Ngutura nyumba yaku ruthiaga uu ngutura nyumba yaku nginya tene na tene we muhei wa moyo mururia wa ngoro yakwa murithio ritharithia ngoro na meciria makwa ndire hangi ngiurira norang'ania utugi waku. Thank you muno mundu gwitwo Njeri Kaigai kiuria kihandi kana nigukuria juria tu Kamau Gacu juria aiga twi hamwe sana guku Ruiru na koria tiriri mundu ucio ri ni mweni nginje makombe ndina mundu aya mundu eho muhiku wina ma ndi muhiku na ekende mugeithie Dan hi ngwendete thank you kiregerero gigakinya muico na Nwe gutheragia handu hangi ni tondu ndumiriri nyingi ona tiga ndiraciruga ri ni ikoretwo ikiuria maundu mau muno mundu raiga kuria mwena wa Kanyoni Gatundu no ekunjuritie kiuria kiu riu ndikomagweta ritwa tondu ni mwaigua kirigiro hatiri aria mundu ngi he mundu ngi wi Thika mwena wa Ngoigwa nake no ekuritie kiuria ta kiu na mundu ngi wi Ebu town no ekuritie kiuria ta kiu Njeri Kaigai tugithie gutiriha no nyende tabarira ino ri ni yakuhe mundu kirigiriro na kumira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ta tuhe kiugo kimwe tu ni njui ati ndungiaga kiugo gia kuhe mwiroreri yani nigetha yani ona okorwo ethi muno tondu andu aingi ringi ni makoragwo matete mwihoko umwire o kiugo kimwe tu gia kumuhe mwihoko no mwire ati rucio rwaku no rukwagirira aya nie ingiuga atiri makumbi ciama ri citionagwo ni aria menyitite ruthia aria macokire nyumba toro ciama cionagwo ni andu me maruini andu maragiginyana andu mena kioneki tondu Ngai okari ona riria ari na Musa ri amuririe niki unyitite nuona nawe niki uri nakio Ngai ndangiuka gukwira atiriri makumbi ugatwika engineer niwe no thome nigetha akuhe wira koguo ningira mwiroreri atiriri ndagakue ngoro na akorwo na kioneki na ona geikara no gigakinyanira ngona andu angi maraiga andu aingi marenda nyimbo ciaku kuria mangiciruta hihi nyimbo ciaku ni wendagia ni nyendagia nyimbo ciakwa ci River Road ci kwa wa Wairimo
ungithie ni ukuikora na ona kungi ni ithiete bado nyumba itagwo atia River Road itagwo Simba Center cie kou na mataoni mangi ni citwarite na taoni ingi ciri kuo mundu no athie nduka-ini ya nyimbo iria ĩ kwao no iria rwimbo rwa Jerry Kaigai na ni ekuruona na njurie kiuria kingi mundu wa kuona hana no yende uthie ukaine kwa kanitha-ini na he mundu onaga rwimbo rwaku na aturaga gwethaga ndakunyitaga yani ndamenyaga angikuruta ku na riu ni akenete muno tondu wa gukuona gwa Gikuyu TV mundu ucio hi we ungitwa kanitha-ini ukaine kana handu kiungano-ini ni uthiaga ni thiaga no he kundu itainaga makumbi na tikuga aria mainaga ni mehagia no nie mwenyewe ndingeina koguo nie ni nyinaga ma crusade-ini ni nyinaga birthday party uguo to party uguo ni nyinaga makanitha-ini ni nyinaga seminars kundu ta kuu ni nyinaga koguo mundu angigwita ni egukuona kuu ni uguthie na reke njurie atiriri either Twitter kana Facebook mundu angi no akone kuu mitambo-ini iyo ndikuo Facebook jitagwo Jerry Kaigai na Twitter ni @jerrykaigai ndikuo na no de namba ya thimu iria makombere wino ni ya rwimbo ya wira uria ngugite wa Hokai namba yakwa ya rwimbo ni 0722 84 35 35 cokera namba iyo 0722 84 35 35 iyo ni namba ya rwimbo iyo nayo iria ya Hokai iria ya alarm system nayo ya Hokai ni 0707 44 85 86 0707 44 85 86 iyo riu ni ya uhoro uria riu wa alarm system na uhoro wa alarm tukoragwo Child House ikoragwo Tomboya haria kurigania na post office twi hau koguo mundu agioka hau ni ukumuhe kirigiro no muhe rugano rwaku haria umite ruothe thengio muno Jerry Kaigai ni twakena muno ni undu wa guka guko gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na ni twaigua tutikite muno na ndio kana tungigagwita ringi hihi ni ugatonera kanya ni ngoka ni ngoka we karibu muno mwiroreri yuma tabarira yaku wendete ya gukenga na muthenya umuthe tuma na Jerry Kaigai thina wa studio citu cia Gikuyu TV no igwa ria tutwarithia wega kuma kiambiriria kuma kuria ciareirwo na twaigwa rugano rwake na ni rwakuhe kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthe we no bara no utue Ngai namba imwe na gutire hindi Ngai agaguconora ningeto makombe pilot na ndire undu ungi ngiongerera no ngwendia tole mugikuigaga thina wega na tigona wega itingegiria tukona na muthenya wa rucio Ngai angikurathima akwendithiria akuhe thayu no gima wa mwiri ugetikira tucemanie nawe ringi thina wa tabarire ngiteno ya gukenga o guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu yana miaraho miega nitukwendete Jerry Kaigai thina wega no geithanie muno bye. Nawe maitho maku monaga nginya gĩturicainia mũndũ agĩndũgũ nawe mũtũrĩre nĩũcenjagia ibura ĩmwagagirio nĩwe agĩgwĩtatĩre gũtũra nyũmba yaku nginya tene na tene mũhei wa muoyo ũrĩa wa ngoro yakwa mũrĩthio rĩtharĩthia ngoro na meciria makwa ĩrĩ hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi wakwa shumbange mae na gwaku kware muno kwange kindu kingedeka hari uri ni ogutura Ngai na ndikaimaho we wanyendire riria ndakararĩtio nĩ ũndũ nyũmba yaku nginya tene na tene we mũhei wa muoyo mũrũ ũrĩa wa ngoro yakwa mũrĩithia ũrĩtharĩithia ngoro na meciria makwa ĩrĩ hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku mwana wa thamaki niwe utumite ngoro yakwa igĩe kĩrĩgĩrĩro bara iria ndathugunderwo nĩ thũka ndũĩrĩra haha
menyete Ngai tiganewe igenathira gutura nyumba yaku nginya tene na tene we muhei wa moyo mururia wa ngoro yakwa murithio ritharithia ngoro na meciria makwa ire hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku merirĩria makoro yakwa nĩ ndũre harĩwe nĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku o kũrĩa guothe ndathiĩ njaragia ta kanua gaku ndikana gũcambithie na ciko kana rũrĩmĩ gũtũũra nyũmba yaku nginya tene na tene we mũhei wa muoyo mururia wa ngoro yakwa mũrĩithio ũrĩtharĩkia ngoro na meciria makwa ire hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku menyereire shaitani ndakana ujuge gwĩtũkĩra kĩheo gĩkĩ ngĩmahonoke wanjĩrire nĩ maita igana ũcoke ũhe muoyo gũtũũra nyũmba yaku nginya tene na tene we mũhei wa muoyo mũrũria wa ngoro yakwa mũrĩithio ũrĩtharĩthia ngoro na meciria makwa ire hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku gutura nyumba yaku nginya tene na tene we muhei wa muoyo mururia wa ngoro yakwa mũrĩithio ũrĩtharĩthia ngoro na meciria makwa ndirĩ hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku gutura nyumba yaku nginya tene na tene we muhei wa muoyo mururia wa ngoro yakwa mũrĩithio ũrĩtharĩthia ngoro na meciria makwa ndirĩ hangĩkĩũrĩra ndũraga nĩ ũtugi waku